Na mbere-inĩ tũrathiaga Mũgumo na nĩ twarĩkirie gũthama Mũgumo. Nĩ niĩ ngakorwo kũrĩa Mwea mũthenya wa Jumanne hau kĩrabu-inĩ kĩu gĩetagwo Makuti. Mũthenya oro ũcio wa Jumanne nĩ tũceragĩra andũ a Mũrang'a na Mũrang'a tũgakorwo harĩa hetagwo Sawa Rũnji hakuhĩ na petrol station ĩrĩa yetagwo Mahĩci mbere, hau nĩho tũkoragwo. Woka mũthenya wa Jumanne nĩ kana wa Wakerĩ nĩ ũgatũkora hau Sawa. Naguo mũthenya wa Jumatano kana Wednesday nĩ tũceragĩra andũ a kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Naivasha. Na Naivasha tũthiaga mũkawa ũrĩa wĩtagwo Furaha na wĩ hakuhĩ na stage ya Naikuru. Na aikari a Naivasha na matũra marigicĩirie, woka nĩ ũgatũkora harĩa stage-inĩ ya Naikuru mũkawa-inĩ ũrĩa wĩtagwo Furaha mũthenya wa Jumatano. Mũthenya oro ũcio wa Jumatano noguo tũceragĩra andũ a Thĩka. Na Thĩka tũthiaga harĩa nyũmba ĩtagwo main stage nene ya Thĩka ngĩ harĩa mbathi ikuagĩra, twĩ nyũmba ĩtagwo Jogoo House ĩrĩ o hau hakuhĩ na main stage. Na Jogoo nĩ igĩrĩ, nĩ harĩ new na nĩ harĩ old. Ithuĩ tũkoragwo new Jogoo, ngoroba ya kerĩ, mũrango namba 32. Na mũthenya wa Jumatano kana Gatatũ gaka karoka rĩ, nĩ niĩ ngakorwo Thĩka niĩ mwenyewe. Koguo woka Thĩka nĩ niĩ ũgakora. Mũthenya wa kĩndũ gĩgwĩtwo Aramithi kana Thursday nĩ ngakorwo ngĩ